ngai kiuria nororo ni rwarigarwa thonia thiko ici wendire ruracio gukira indo ingi ciothe ukire gutukire kaindo ikarehwo riu ukire gutukire kaindo ikarehwo ri uigai kaida nyambe jake riko jetikiria itakithia kariri kega mabara igadume bia cia kwenda kioroi kiambere ni kiriga kumomoka koira kiambere ni kiriga kumomoka koira ende na mwaka mwakuma ndoya mwari wanyu na itesie mucio cio mano thigino yakwa na maitojokia ikaragira mitungi njoera aciari akwa wendo ni utumumu nimenyete gwikwendwo na gukuona nimenyete gwikwendwo na gukuona riu ikaida nyambe jake riko jetikiria itakithia kariri kega mabara igadume bia cia kwenda kioroi kiambere ni kiriga kumomoka koira kiambere ni kiriga kumomoka koira ya momokirio kwa eke momokai aciari akwa ndiaikanirie ni gutonga ni thiri tutwagie na muiritu wanyu tugigwa na tugituika tugie ciana na inyu mugitua ni mwaga ta cia gwakwa na inyu mugitua ni mwaga ta cia gwakwa riu ikaida nyambe jake riko itikiria ijakithia kariri kega mabara igadume bia cia kwenja kioroi kiambere ni kiriga kumomoka koira kiambere ni kiriga kumomoka koira wangatito jina kubwa madaika na wale wa manyeki andimo wakwa tiraraga na moki anja kiuria njathika yo atuire mwana ndakweaga ureta bauikie kindu na mpesa na cia kuruta itikage oi na mpesa na cia kuruta itikage ikaida nyambe jake riko jetikiria itakithia kariri kea mabara igadume bia cia kwenja kioroi kiambere ni kiriga kumomoka koira kiambere ni kiriga kumomoka koira ikaida nyambe jake riko jetikiria itakithia kariri kega mabara igadume bia cia kwenja kioroi kiambere ni kiriga kumomoka koira kiambere ni kiriga kumomoka koira oi kiambere ni kiriga kumomoka koira afisaibo Kawaiga tutigane githie na wega ikurerwo ni twarirwo na ruo na thina mwingi twarikio neria giathi na ituraini uria kwari kwa mbati gukoma na kuona thina nikionire maundi githie na wega nikionire maundi githie na wega
kunjerera ngetia nawe Ngai wana kiaka tikela inyakatira jathi Gokoitha makate ni ukeriga Gokoitha makate ni ukeriga Munyaka kana mutino ni muthenya wale watatu mweri-ini wena niguo wahũrirwo thimũ nĩ baba wanyue mwana kanire wanjia kũrũgarũ kiugaga kanire wanjia kũrũgarũ kiugaga Wangũi kairĩtu kanini ĩno komũthĩ atĩ ũthererie kana nĩ njũ nĩ ũnyendete ati ũrĩa andũ aingĩ meyugithagia Inikana, tere ataregaine, elajirire, aterezawai, ananiege, gebrandezawai, anetoka, negoko nivamu, oi, egoko lekuwa wakwai, kibugeke, kegita na nyeki, karirega, karapaka mwalo, kurokera, adukine gaka. Baba, pitone duo, oyo nake ni maito irimo, akio geke maito akorera, mesaina weta waturungi, ndo akwa ni ole ona thina, kanoka igwa munukire waguo, akoromo nyendi utare wa igwa, ikereria ni okuigwa kenunga, oi kwa wakwai kibugeke kegita na nyeki karirega kaka kamwaro kurokera adukine gaka wakwai wakanea ndio baba pitone ne maito ilimo akio geke maito akorera mesaina weta waturungi wendo wakwa ni ole ona thina kanoka igwa munukire waguo akoromo nyendi utare wa igwa ikereria ni okuigwa kenunga oi kui egokori kwa wakwa kibugeke kegita na nyeki karirega kaka kamaro kurokera adukine gaka kurokera will invest 2.5 billion shillings to boost agricultural funding for small and medium enterprises in Kenya. Ciana ithatũ nyũmba-inĩ ya gũkomboa mere moke iwika ikere thiumere moke gũkũ nĩtũgũkwĩra na ciana ciakwa na moke na karori maike indo ciakwa ona korwo ndĩkĩ gũkũ ndikũrara Songa miko awosiriki wote muthenya keria maura veri karaji tera izingine mutu kana ne nyumba nae valini gakwa no karathoma ika ikere yumere moke
Gũkũ nĩtũkwĩra na ciana ciakwa na moke na Karoli maige indo ciakwa ona korwo nĩ kĩgũkũ tikũrara. Nawe Nyakira ta mũtumia wakwa nĩwe ũtũmĩte hinyĩrĩrio nĩ thĩna. Tondũ ingĩhĩtia thiĩte kĩbarũa ona kĩaganio na gacaithio naga kũrĩa no thĩna ningĩ ciana ikahũta cinjũragia ndatikarĩkĩũrarĩra ĩkaĩke thiumĩre moke. Gũkũ nĩtũkwĩra na ciana ciakwa na moke na Karoli maige indo ciakwa ona korwo nĩ kĩgũkũ tikũrara.